Rigathi Gachagua, Deputy President of the Republic of Kenya, is a believer and a proponent of one man, one vote, one shilling. Mĩario ĩno ya mũnini wa President Rigathi Gachagua ĩrĩa erĩgĩte kũrekereria mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru akĩendekithia ũtongo wa bũrũri ũgayagwo kũringana na ũingĩ wa andũ nĩyo yarahũrĩte ndereti ĩrĩa kwa ihinda iraya ĩkoretwo ĩrĩ mũigua nyama-inĩ cia ũteti wa bũrũri. And we'll be pushing that agenda. Not because we come from a region that has a high population. No, because it's the right thing to do. We are in Kenya supporters of one man, one vote, 1 kilometer, and we have no apology to make. Ngũrani ĩno ya meciria ĩronekana gũkorwo rĩu ĩkĩonania dalili cia mũgayũkano ũrĩa ũngĩkorwo kuo thĩinĩ wa mwaho wa Kenya Kwanza wĩgiĩ kana thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtongoria mũtaratara wa ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ na kũringana na amwe ya atongoria mũtaratara ũyũ nĩ wa gũthutũkania icigo itiganĩte cia bũrũri. There was no time that we held a Kenya Kwanza parliamentary group meeting or a UDA parliamentary group meeting where we approved one man, 1 shilling, 1 vote. Agenda ito ĩrĩa gũteithia andũ aitũ mũno, especially mũno wa Kĩrĩma, nĩ agenda ĩrĩa twĩna kũrĩa bunge ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩpush, ĩrĩa agenda ya kuga one man, 1 vote, 1 shillings. Ndereti ĩno ya ũgai wa kĩgĩna yanyitire thing'a mũno hĩndĩ ya ũteti wa BBI amu rĩarĩ rĩmwe rĩa mendekithia ma BBI atĩ kĩgĩna kĩgayagwo kũringana na ũingĩ wa andũ no atongoria a mwaho ũrĩa watongoragio nĩ President wa ihinda rĩrĩ William Ruto na mũnini wake Rigathi nĩ wareganire na rĩciria rĩa BBI na gũkorwo Rigathi akĩonekana kũgarũra meciria make rĩu kũronekana kũrakaria aruna ake arĩa marĩ mwena wa thirikari. Andũ a Kĩrĩma nĩ mathiĩte magĩtheragĩrwo nĩ augaga atĩa na rĩu ũndũ ũmwe andũ a Kĩrĩma mamenyete nĩ atĩ nĩ aragia ũhoro wa one man, one vote, 1 shilling na magataũkĩrwo nĩ kuga atĩa. It is economic discrimination of areas in this country that are arid and semi-arid. It is fairness. Let's be fair. And resources are about people. Mwandĩki mũkaru wa Jubilee Jeremiah Kioni ũrĩa wahũragĩra BBI ndebe augĩte atĩ gĩcigo gĩa Kĩrĩma rĩu nĩ kĩũrĩtwo nĩ ciringi citanyihĩire birioni 54 iria cingĩhũthĩkĩte gũteithĩrĩria ũkũria wa gĩcigo gĩkĩ angĩkorwo BBI nĩ ĩiyũkirio. To make sure all the children, ciana ciothe nĩ twaciganania, mwana wothe nĩ ongererwo mbeca icio tũraheana cia basarĩ tũmongerere nĩgetha tũnyihanyihirie aciari aitũ mũrigo wa gũthomithia ciana. Kuma rĩrĩa twaugire ũndũ ũcio no mũthĩ o mwaka tũtete 54 billion shillings ciarĩ ciũke Kĩrĩma-inĩ. Athomi amwe ya maũndũ ma kĩũteti nĩ marecirĩria atĩ Rigathi aya gũkorwo akĩhũthĩra ndereti ĩno arĩ ĩmwe ya kandi cia gũthimindĩra uge wake wa kĩũteti Kĩrĩma-inĩ no atongoria a icigo ingĩ mareciria atĩ ĩno nĩ kandi ĩngĩthigithania kĩoneki gĩake gĩa gũtuĩka president wa Kenya angĩkorwo nĩ arĩ na mũbango ta ũcio. If you are hoping to run for president in this country, you cannot ignore counties that to you have small population. No ona thengia wa gũkorwo gũkĩonekana ta Rigathi angĩkorwo akĩranga ikara rĩhiũ ndereti-inĩ ĩno kũronekana ta arĩ ndame ĩngĩkorwo ĩrĩ hũthũ harĩ igeria rĩa Rigathi gũtigĩrĩra atongoria a Kĩrĩma nĩ mararia na mũgambo ũmwe amu rĩu kũrĩ na ũiguano ũronekana wa atongoria a mĩahũ yothe ya kĩũteti arĩa metĩkĩtie mũtaratara ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria aikari a Mount Kenya. Nĩ tũkorwo tũkĩaria na mũgambo ũmwe gĩtũmi nĩ tondũ wa maitho tu wa rũthiomi gũtirĩ mũndũ kana mũjũmbe ũtarona mbeca iria tũragaya macukuru maitũ itiraigana. Bathi ĩyo andũ aya othe ateti marĩ UDA nĩ marona ĩyo nĩyo ĩrĩ na itĩ na kĩrĩa marageria gwĩka nĩ kũingĩra na mũndũ gũikarĩra gĩtĩ. Agĩkorwo nĩ tũkũingĩra bathi ĩmwe tũthiĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ tũtirĩ na thĩna. Ũteti wa ndereti ĩno nĩ ũtanyĩtwo kũnyita thing'a matukũ-inĩ ma gũka makĩria ndurumeni cikĩmũrikithio mwena wa thirikari ũrĩa rĩu ũronekana kwanjĩrĩria kũnyuĩra gĩkombe-inĩ o kĩrĩa kĩarĩ na ndibei ndũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.